Wagi wa mawĩra ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra namba nene ya mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga harĩ ũtonga wa bũrũri. Mary Mũnyĩrĩ rĩu akĩũria mbeũ njĩthĩ gũtũmĩra taranda iria marĩ nacio ona mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo ya tekinoronjĩ cia kĩrĩu kwĩmathĩra ũboco wao. Tũtingiuga gũtirĩ na mawĩra okorwo tũtirathoma. No nginya twĩhe hinya na tũji empower nĩguo tũhote gũkorwo ready for the job market gũkũ nja. Yeah. Na kuona thirikari nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ mwandĩkani ũrĩa mũnene, kwĩrĩkanĩte no yage gũkorwo na mweke wa o mũndũ wothe, ũguo Akenya makĩũrio kũhĩmbĩria gũtura mĩeke ya mawĩra. Ũbatiĩ kũrora kĩrĩa we wendete ta mbeũ njĩthĩ, ũcoke ũkĩ build na no gĩtuĩke gĩa gũkũhe income later on. Ihinda-inĩ rĩu aciari matongoretio nĩ Reverend Joyce Munyĩrĩ makĩũria thirikari gũka na mũtaratara mwega ũtakũhũmia aciari wa gĩthomo kĩa university. Twĩna graduation nyingĩ mũno makĩria kuma haha nginya December, na no nyende kuga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ yagĩrĩire kũgĩa na mũbango o ta ũrĩa mabangaga makamenya atĩrĩrĩ, nĩ andũ ciana cigana ũna ciaingĩra university, makorwo mena mũbango atĩrĩrĩ, ciana ici rĩ ciarĩkia thukuru rĩ igũthiĩ kũ. Na rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027, mahinda-inĩ marĩa mbeũ njĩthĩ ĩkoretwo ĩkiuga kũgĩe na ũtongoria mwega, Mũnyĩrĩ hamwe na mũthikabu wa kanitha wa GOA David Thagana nĩ morĩtie thirikari gwĩthema na ciĩko cia wagarari wa ihoto cia ũmũndũ na ũtũmĩri wa nyanake ũrĩa ũtuĩkĩte mũtugo matukũ-inĩ maya. Wa Gunism ti ũhoro mwega na nĩ mbeũ njĩthĩ ĩrahũthĩka kũruta maũru kanti-inĩ ĩno, I mean bũrũri-inĩ ũyũ. No nĩ ngwenda kuga atĩ ta mawakiri kana andũ arĩa tũthomeire watho, nĩ tũkwenda tũnyitane to encourage andũ politicians na arĩa me kũrĩa itĩ-inĩ cia parliament mahote kũhũthĩra itĩ ciao to do good and not to encourage the young people to do the wrong things. Kana gĩthomo-inĩ, mũciari nĩ wega mũno ciana icio iheo opportunity ĩrĩa ĩkuo ya gũtue ya kwĩyaria, maheo kamweke ga kũhũthĩra wĩyathi wao na twerewe wega biũ maũndũ nĩ macenjetie. Mũhunjia ũrĩa ũkũhunjagia ũmũthĩ aratwĩra matukũ marĩa marĩ kuo timo tũrĩ ũmũthĩ. Koguo ona meyaria, tũtige gweterera ũrĩa marĩthiĩ na kũu street kũ demonstrate kana kũ protest. Tũtuĩke andũ more accommodative thĩinĩ wa gũthikĩrĩria na tũ realize matukũ maya nĩ maũndũ mangĩ tofauti. Tũgĩe na ũhoro wa kũ engage around the table, kaba tũinage argument gũkĩra kũhanage nĩ mbara ĩrĩa tuonete. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.